Story itu muthenya umuthi turaria maundu ma Betty Bayo, ngumwita muini wa nyimbo cia kugoshithia Mwathani. Ni celebrity wa kuwendete muno na Mwendwa wa Betty Bayo kana muthuri wake Hiramu Gitau uikaine muno ta Tash ni arakungũyagira birthday yake na Betty Bayo uri uraihuirwo ni gikeno kinene aratumirire nenda cia ukinyaniria ta rurenda rwa Facebook kumwendithĩria muthenya mwega wa guciarwo. Betty Bayo araugire it is a testimony wa uria atete mwihoko gwoka ni kuri maundu ma wendo kana kihiko. Ririkana Betty Bayo ari mutumia wa Pastor Kanyari na magitanahirwo na twana twiri kana gakairitu na kana gakahi no thutha mutheri Betty Bayo na Pastor Kanyari ni mokire gutigana. Betty araugaga ati Tash okire muturire-ini wake agicenjia maundu mothe akiuga ati mwendo wake Tash ni murata wake wa hakuhi na arathi na mbere na kumwendithĩria maisha manene. Betty ni arathire na mbere kwira mafans make ati muthenya umwe wa muthenya ni agatumira nenda icio cia ukinyaniria kumera story yao. Tita gwĩtĩĩa nĩguo araugaga no ni kuhe mundu mwihoko uria urenda wendo no ni arate mwihoko hari maundu ma wendo kana kihiko. Na guku gwa Gikuyu Community News turathie na mbere na kumwendithĩria Tash muthenya mwega wa guciarwo na maisha maihuirwo ni wendo wa Mwathani na andu. Thie na mbere na subscribe. Make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia tikungi niguo Gikuyu Community News. Subscribe.